Wetwete manyanga gakore gaka. Umeniteza kwa muda mrefu sasa. Nikaga atire umagaraga. Agacoka rucio the following day muriu. Ne umagaraga agacoka the following day. Muriu. Hano nge watimona. Na nge othiaga gym na acokaga na nyama hehu the following morning. Toma. They are doing miracles and wonders, these ladies. Akawezo karotini rungi na aguka ena nyama choma hehu. Na arakwirire athie gym. Agacoka the following day ena choma hehu. Ndakwenda kurio. Ndakwenda kurio. Akaiga mwana wene tindiri. Wamuri akauga mwana wene tindiri. Imagine. Na ni undu ria umakagia piu na ujikagira nginya wasi thiini wa thino. Ona ndakira uguo ngarora ngona ni mathino thine no ria Ngai amiumbite ri. Ndari na thina. Man brought a problem. Yes. Mundu nwe warehire thina. Ta imagine na niguo ngira ngeuria atiri ona rimwe ni ngira ngari where is the problem? Taru ndaigua rwimbo rwa horo hani je rwari horo wa mundurume akoragwo sawa kurigana na mundu gwitwo Mo Simon. Aiga mundurume akoragwo chonjo ati mundurume ucio na riria huruka ni thina kwi bururi ndi tondu meci ria arateithagia ti muci uri arateithagia ni meci ria arateithagia no kurekwo harambi ku nigetha ciana cieke atia ciana ithome no inde muthuri ucio arari muoyo ri ndukaigua kundu ona mararire ndukaigua no ugacoka kaigua atiriri ati muthuri ucio ri akwira Thika Road akwira Thika Road akwira Thika Road akeinuka ati akeinuka arari ku arari muriu aumite ku kuratuikaga araumite na guku ngongu kwao ku wika atia safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatuke Homoka Sami Muraya irokeirwo ni mutigaire Salim Junior Northern tigaire Northern Thubukia yes Northern mali Thubukia yes and magaithike kuria mari mahuruka othi na be kuhuruka ohoro mahuruka ohoro tukiuga atia tondu riu ihinda rĩo rĩa gĩkinyire rĩngĩ tukamakora rĩngĩ sisi ndio ambao tutawapata pale. Yes ya asante sana ukarwa soka ni kodorori no ndaikora nikuina na kou gaithe gwa no muthe ni muthenya wa radio World Radio Day. Yes ambayo ilianza kitambo sana. Yes sana long time ago. Na gwiciria radio nayo ni ikiwete mwerekera mweru no ithiete na mbere evolvete na ikahota gwitiria kindu gitagwo challenges. Yes the test of time. Yes the test of time. Tondu tarigo na ni hinyiririe muno ni social media nere oho metie no kaine nyitarwa zazai mutigaire Raila Odinga. Yes ahuruka riria ahurukire ri ni ndirikana kwari muthenya wa Wednesday na gatonyeri na jeci ria akoragwo nayo mundu gwitwo ria ikonya mundu gwitwo etagwo mundu gwitwo mawakiri akoragwo nake Wahome Thuku na ucio nginu mundu gwitwo ria nani muthimu akoragwo ekiria na guku gucianga akoragwo ga MC mutonya yes kindu ta kiu riu na makirio haha rirukiona ndaigua makira na atiriri ha ati kwena ndeto irorwo ku social media no tuticiikirite kiria mukonde tuticiikirite mukonde ko social media ikorora iroro no ngicigweta mitambo-ini tondu itira mukonde itira mukonde tondu ndeto cia radio no nginya ciuke na ki na mukonde ndeto cia radio no nginya ciuke na mukonde yes koguo is all about
ate ihenya riri ate ari koragwo social media radio ni koragwo kahora guthuthuria na nikio wonaga taru wona ndeto icio igituika ati ona ni ciandirirwo haha ri no ikorwo ni thutha wa mathaa matatu na guko social media ni breaking news kundu guothe gutire mundu taramenya nginya gwacukura wa Nairobi no ciacoka ciekirwo guo ri ni macoka riu magagieterera radio riu nigethe ehinyie tondu riu radio ni wegicoka gwika atia kuhinyia riu gagioka riu gakihinyia tondu kina andu thuthuria mohoro moke mathuthuria matuerie morie ciuria mahure thimu kura batara kuhurwo thimu social media record time ya kuhura thimu aca ni uria wekira mbere ni undu wa ma likes na ma comment oko thiete atia uhoro goko thirite oguo riu radio has stood the test of time na kirio kuona ndirona tai gutwa outrif radio eni ndokamithikagiriria wina citago hearing aid amukaraga gwikagwa yokagira wina hearing aid ndekera kå rĩngĩ acio wanjire metagwo atia rĩu yamatigĩte matikĩhũre rũmwe rwa Kamaru mahũra nyĩmbo itarĩ ndaigua icio ndiciũĩ because it is evolving. Yes na ĩratwarana na kĩndũ gĩtagwo trends ĩrathiĩ ĩcenjetie. You know, sometimes back radio was very rigid. Yes no ndũngĩakororire gũkũ mũndũ ũrĩa warehire gũkorora nĩ mũtigairĩ wa marĩ na Ngai amũige wega rĩera-inĩ nĩ ahingũrire gũkorora ate nginya ndaitwo nĩ karuhayo haha no nginya either ndenda gũkua ngwĩre haha ngĩaria nginya rĩrĩa microphone ĩrĩthiĩ off nigetha ngorore nigetha kana ngiri yethe karuhayo kau gutiarĩ gũthamara aca kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩekĩire radio-inĩ nyonaga nginya gathemba gĩathimũra it was very rigid. Na tena ona kuona mundu wa radio. Kuona mundu wa radio. You remember when we were starting? Utwikite ati nginya hahe handu uri. Ni hakuhi wetherwa nigetha tondu ndurigia na thayo wi handu hau. Ndita muthamaki. Riu ni ithu turana guku andu amatwitagia kanyamu. Tene ndũngĩamenyire gaithuma ngĩmumunĩa aca ajoki wa ndegwa PM sometimes back ndũngĩamenyire andũ acio tondu riu no kũigua mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio rĩu gũkire rĩu maũndũ mangĩ maingĩ rĩu na ndĩramenya ngĩaria Muthoni nĩ anjĩkĩrĩte na kũu ndĩraiguo nginya Rũraya na kũrĩa kũngĩ ngonwo githĩ ndũkuona tondu radio nĩ ĩthiĩte rĩu ĩkĩrĩte nginya visuals thĩinĩ wa ũmemerekio maũndũ mathiĩte macenjetie mũno makĩria tondu nginya ona mũthomere wa mohoro tondu nĩ ũkũririkana nĩ gwakoragwo matemo ma mohoro nĩ ndagũthomera mohoro njĩtagwo ng'ania kwĩna matemo ma mohoro ũgacoka ũgoka rĩu mohoro mene ũgacoka ningĩ ũkarĩkia na matemo nĩ gwakoragwo guo na nĩ gwakoragwo na atĩ ndũngĩathomire mohoro ũrĩa nyonaga rĩngĩ Njogu wa Wachira agĩthoma haha kũringana na ona ndũngĩagucirie rĩtwa ũguo agucagia ndũngĩagucirie rĩtwa ũguo aca mohoro gũthoma kĩndũ kĩa the first item yakoragwo ya mũtukubu ũguo nyonaga atĩ gũkũ kaiguaga okana maũndũ agacoka kaigua atĩ akiuga atĩ President William Ruto na kũrĩa mũthia-inĩ item ya kana akĩrĩkia ya kana kũu bũrũri ũrĩkũ na nĩ kũbangwo mabangagwo atĩ because thirikari yakoragwo ndimenyaga nĩ gũthikĩrĩte thikagĩrĩria mohoro rĩu ona ndiendete radio tene ndũngĩokire ũtuĩke atĩ wathoma news ũguo rĩu atĩ ithomagwo no way koguo radio has really evolved na ĩgagĩkorwo atĩ it is even more entertaining na nĩ thengio mwathani atĩ twĩho tondũ ihinda rĩrĩa rĩho rĩ radio yakoragwo na kĩndũ gĩetagwo rĩrĩ nyĩmbo ĩgacoka ĩkarehe kĩndũ gĩetagwo news wanyita nyĩmbo na news tabarĩra structured mũno tuge okorwo nĩ ta tũtabarĩra tũnini rĩngĩ nĩ tuo ũrĩmi gakĩrĩa urugi uthaka urigitani tondu twa muthemba ucio and then it's oguo horo gathirira hau na nitunya pre recorded gokite gakarekordwo gakaeditwo
gagacoka gagathikiririo radio ndungethikirio gwa kiruba theka gukwa kwa guku ite-ini uthekere ku uthekereha. It's not professional. How? Yes. How? Akire munene akwandikire akwire you are behaving like a carico. Yes. Na ako discipline kana ako dismissal. Yes. It used to be so rigid ati nithiete riu icenjetie muno and we are happy twagikena tugukorwo ati tukirio muoyo na gukorwo makivolve icenjetie ati riu ati ni mwana witu riu wi hahora tu ya mbica turaria tukiroragirwo riu kindu kia muthemba ucio riu akimenya kuma hau ndiramenya kuria kungi guthi irorete the podcast way ati mundu riu ndarabatara guikara mathaa mana athikiriirie homuka tondu no ngithikiriria ndiria wacemania na andu na guku mundu ni akwiraga atiriri gutire muthenya itaiguaga show yanyu no ndithikagiriria mathaa macio tondu ati mathaa macio ngorogwo wira kana ngorogwo ngika maundu mangiri kuria YouTube ati ndakinya mucii thaa 4 ri ndikomaga itaiguite kiria giothe mugire muthenya ucio koguo ni thiaga through kiria giothe kiguku mitambo-ini internet. That's where it is headed. Yes. Na riu ni wega tondu kindu kia muthemba ucio ndurabatara gutindwo guka studio asa and aria me guko cio ndu marirutagira micii kwao magaikia na guku guku macini gatigwe githaka macini gatigwe yagakorwo akiona ena kuria ni haria igukirira akaria rio mucii no ndirona atai ona AI no iguikia out kuriga ndo ajoketa kumena ina jokes njaga gutukira muthuri tutire ihinda inene guku iyo nayo AI ina jokes njaga na guku iguru ri ona kwendu ino corona na meme mitambo-ini yo AI nira ino mire uke etu arie jokes yake kwa ya muthoni ekuringa joke njaga clean. So that's exactly where we are headed. Yes. We are happy and we really appreciate ate gukorwo ate we are part of this. Yes. Na twakendithiria memerekia ria ange othe Kenya handu ya ruma ni uhotani ni tondu marutaga wira mwega miaka utombe nini ya kwirorera maundu maria mokite macenjetie because there is a lot that have really changed especially na kuma nginya mitambo-ini ria ari ya tene karedio karia kagaba nyui ari aga megahertz gani megahertz tukaima megahertz tugokaga frequency modulation na ithiru kiririkana FM riu turorete kundu kungi yes tondu in fact ona mitambo irorete gucenjia because radio itself is going digital tondu kandu ngimeciragia ati radio ni digital it's not yet digital riu ni radio irorete gutuika digital and I tend to think tiga no ati bogo ni agukorwo imwe no bogo ni ICT ni aria me haria kiria RCA communication authority magikorwo makirora kana riria radio gutuika because ni ukuririkana ona TV gituika digital there was a lot of resistance na nyingi muno gituika ni ikuhorio wakira mundu etagwo ni matingi macicenjirie kana ni uria ikaeta kwate waziri ucio there was a young man hede uria but I tend to think macokire kureha mundu gwitwo uria matiangine omirie mutwe agetigira na cicenjie tagwate there was another gucia matiangeta atana tonya hau wedia kwagiaga nginya na migomo horo wa TV guthia ati turathie digital uthoni maundu macio ndamaiguite ndamoi ndamaine akori digital there's a lot no etha kanya utuhonjage ta ngugi wa kanja ati mwambiriirie ati utuhonjage uguo tuhonja horo wa radio no tukwe maundu maingi muno ma nyumba iharia rugongo asante yaria narataku wetwete manyanga gakware gaka umeniteza kwa muda mrefu sasa nikaga ati umagaraga agacoka rucio the following day muriu ni umagaraga agacoka the following day muriu hano nge watimona na nge othiaga gym na acokaga na nyama hehu the following morning toma they are doing miracles and wonders these ladies akagezo karo tine rungi na guka ena nyama choma hehu na arakwiriria thie gym agacoka the following day ena choma hehu
Ndakwenda kurio. Ndakwenda kurio. Yakaiga mwana wene tindiri. Wa muri akauga mwana wene tindiri. Ta imagine. Na ni undu ria umakagia piu na unjikagira nginya wasi thiini wa thino. Ona ndakira uguo ngarora ngona ni mathino thina no ria Ngai amiumbite ri. Ndiari na thina. Man brought a problem. Yes. Mundu niwe warehire thina. Ta imagine na niguo ngira ngeuria atiri ona rimwe ni ngira ngariwa where is the problem? Taru ndaigua rwimbo rwa hurwa ni Jay rwari horo wa mundurume akoragwo sawa kurigana na mundu gwitwo Mo Simon. Aiga mundurume akoragwo chonjo ati mundurume ucio na riria huruka ni thina kwi bururi ndi tondu mecii ria arateithagia ti mucii uria arateithagia ni mecii ria arateithagia no kurekwo harambi kuu nigetha ciana cieke atia ciana ithome no ndi muthuri ucio arari muoyo ri ndukaigua kundu ona mararire ndukaigua no ugacoka ukaigua atiriri ati muthuri ucio ri akwira Thika Road akwira Thika Road akwira Thika Road akeinuka ati akeinuka arari ku ari muriu aumite ku kuratuikaga araumite na guku Ngongu kwao ku gwika atia aikaraga akwirira I'm telling you aikaraga Nyasaba reka gutaithia eni na hindi yo mutumia uria kana muiritu uria marari nake matiganite na miaka 20 yes muthuri na muiritu ucio marari nake 20 years difference na muiritu ucio akahota gwatha muthuri ucio aime athie na ikaraga Juja Nyasaba athie Ngongu akauma uko athie nginya Ngongu yes ati kuwa ati ni ku marajua nake wanyita wakiroke uri atiriri miaka eno 20 kai muthuri akoretwo agiciria ati moka maigana na riu where is the problem ati ni maigana na ati ni arathwo riu na ni arerwo na akaigwa na agathikiriria miaka eno 20 ri airetu amahota atia kumumutha uhoro ucio no kamumuthe kana ugathira matters of the heart and because they have always said ndukana ireje kijagine ya garori muthuri yes ni raithi muno njiguage ate gathuri ni kahurukira na guku ate Limuru koria ku Limuru niki arekaga ati ni kuinuka arainukaga aumete ku aumete ati oku Limuru town twacoka twapekua tukaigua urari na mundu mutiganite na miaka no waguo gukorwo agikua ndeka ni mundu ucio kagira goria bucira atiriri miaka eno 20 maratiganite ri arameheretie yothe makaigana na kimiaka you know, it's quite unfortunate and very sad that we have men who have been dying all around ona nginya ni kuri nginya abunge anene muno bururi uyu manakua wacoka iguo kaigua mundu na moima nake matiganite na miaka 15 ni kudropaga atiriri tareke ngurie miaka eno yuragira ha tondu niwe warangagia na andu ni makwiraga ni rwamoria kiuria ta morie riu mugatu ni matters of the heart ta tutwiriria au atikoragwo matters atikoragwo heart reke ngutaithie ngwire au ni hari ati mwana aciarwo mwiroreire rwimbo ruria rwetagwo rwau rwa Subu aigaga ndi angurie atire matters of the heart ndi angurie ni woka atia era bwire tucerera ngiri 40 muko au matters of the heart is here nwagwo korora muthuri nwagwo korora ndukinyita ninge miaka yaku 20 uthinikira muhuko wa mbembe iga waretini nwagwo gwicurania atiriri wauma wathie keno gwika atia aikonde gukari ndurore iteithikira aikonde ugukua tukirore irie yo waka gukua ninge athie batari gwa gukua ninge kugia thoni gitangiaririka ndwaguo wi mundurume na nwaigua kwanja uria Mucai moiga ndwaguo kuruta miaka yaku tondu ende waruta miaka yaku munyihana muikara reform na mundu ucio ona kionete kinya andu maranyua cica tathuri joi riu kangora ndinayo unjitete miaka yaku mutiganite na kairitu kau kanyita ukaiga muhuko ezoka kanyita kana kametiga ngari-ini miaka iyo
Wajuria gauya thi noe njakio ya garori funda ko ya rori na bunagani no ndoke njita mam kire agiaku brain yaku na year of experience the years of experience you take those years somewhere and you start behaving like a blind tamudu tonaga no ni mahitia no gikarora by then ndi ukaigua andu aingi wona makiona mayundu na yundu nginya na mundu ndakwete horo wake wanyitetwo ni meici uranyitiro kasarani makoragwo na andu anini ni hinya muno ukore mundu ati mundu cirai na mundu mukuru kumukira kana age imwe twakora ati nirika rimwe ndu ni hakiririka meka 10 meka 20 rika riaku asa no 10 no tukiuga ni sawa mutitiganite muno oni miaga no meka 20 na 25 andu acio kwaja mathukire muno guthuka kuria gwitagwo guthuka ni ukara muthuri ucio by the way miaka yake watuiria ukerwa na 52 netiguo yes nena mundu ina miaka 20 difference ni miaka igana 32 na nyite miaka 32 agaikia muhuko ala control ni ule watu wedi agariera guko gwitagwo muhaka-ini na manga ana guthikorirwo mbica kau gwitha maka hore mbica nako with problem go wiki by the they don't go wiki no ginyorore you have to you are jaita ora rwimbo rwa mundurume ringi ritwa mundurume tondu andu aingi ni mariringite itheru muno ritwa ru ni iringe itheru uru muno vibaya sana kage bia gatagate etwa mundurume atoti akoringwa itheru ate akoro mundurume ni taito mugebe no we oroni tare maciaro tondu muthindari na rucio niwe millionaire ucio riu utari rucio niwe millionaire atuika millionaire ndiki gitumaga miaka yake experience yake gatuika ati it becomes distorted tondu tari wigiigua ati winyiri ati kwa nyuma jua ati uma haria skuta andina igira muci ati wi haria skuta ati niho wanyitirwo ni heart attack teruko uthirite blue pill oguthiete kuvuja rekodi ciothe cia ruringu ngukiuria juria tiri ati marari nao he muiritu ungi kwanja kaingira ne munyite uigua ne kairitu gakira cega wakanji ni tugithie tukone mwiri tugithie tukamba gugithie borithi aria ruringu tukione muiritu umurari nake tukiuma tukararagia ati na muiritu cio nona ni mwana piu onini muno no muiritu cio ni munini piu onini muno thira na ndaigua ndaigua muthigari ucio njira muiritu cio na miaka 23 ani hawati kona cira miaka 23 hata cira ucio riu aguka uguo ndaka igiri arekererio ucio no nginya akirekio tondu ariri ndwitu ora munyitete kanua kimeria nyamu icio oyo kagua kaji gatiriri no andu acio ni matiganite na miaka muno ni miaka mingi muno yo 35 arakiona katare mundu wa cukuru college miaka 35 riu kakiranga kamathabu kaiga ati gathuri karanyitire miaka 35 karakunja karamikia buti ya ngari akarahinga aroka 22 aroka hau riu oka 22 raini ya 22 arakira hau tingukora kurira irabu ikoragwo na ite ici ndaya igakorwo metha ciothe ikoragwo tundu tucina tab ci ndaya riu we mwena uria nae we mwena uyu riu ona he mundu igukora nake njiki uguo thie tondu kirivage ino yenyewe ri gacoka ngona winyitirire munyamu withagwo mukiria wa nyamu irauma kundu mai-ini iratheru kwau mai wa vape withagwo vape cica mucokete mugakomerio mucuba wa kiria hau wi kiria-ini
we bolo inde dio kaita kwa bolo ile kora kwa yule tio kiria ice cubes buckets acio mathinyu wa waini atigeirwo andu amaikitie miaka wapa so manyu hard stuff te waini ereku tare rege we te waini acio manyita miaka yaku magaucokia na thutha manyu waini riko so mathinyu wa waini koragwo ikindu hard stuff bia cia goro kometio riu hau endo we nayo tigira wahingira miaka yaku ngari-inĩ wamĩra nĩ ũgũka a moment riu wĩ hau ũguo okorwo nĩ wa 25 you are behaving like a 25 yes there is no experience yothe ũgĩ wothe ũrĩa ũĩ ũhoro ũcio wakwĩra atĩ rũciũ nĩwe millionaire maũndũ marĩa ũthomete na macio mothe amanyita amacrash yote mevunja tuicoka kũigua tũkaigua atĩ nĩ warathĩrwo haha Kasarani mũndũ ũikaraga wĩteithie ararathagĩrwo Kasarani atĩ he mũtumia ombire na agĩkomborera kũu atĩ mũtumia mũhiki ombire na agĩkomborera Kasarani kweli kwarathi araumaga ũria atĩrĩrĩ we ndũracemania nake na kairĩtu kau we ndũracemania nake na kairĩtu kau nĩ ndamona ndĩmũĩ rĩu wathiĩ gũkĩũranio harĩa makĩandĩkithia statement rĩ wakĩũrio mũkui mĩaka yake wagĩtuĩka ararĩ na 54 ũyũ araimĩte gwake 23 watuĩka nĩ 23 ũcio ona atakĩrĩ mwarĩ icio nĩ nene ũcio na ithi ti mwana wa mwana tene akomboreire nyũmba mũndũ arakũnyita atĩa you know you are supposed to ask yourself those questions for you now to survive tondũ nĩ kũũru tarĩu ũhure tarĩu umĩre haha thaa ici atĩ ũthiĩ Ngong'u thaa ta ici wagĩra kĩ ũrakira ũguo ũkona nĩ thaa 4 mĩaka 50 na kĩndũ nĩkĩo ũtonete thĩ ĩno wonete nginya tũkĩgarũra gatiba njerũ nĩkĩkĩ ũtonete athĩ thaa 4 twaimĩra thaa 4 ũkahutia nyamũ ĩno ĩtagwo expressway ũkahutia expressway ũkaiga atĩ kĩgũtha thaa 5 rĩ ngũkorwo ndĩ kũu ũgũkorwo wĩ kũu ningĩ kĩgũtha thaa 8 rĩu ningĩ njoe njĩra ya gũcoka na ũroka ũkĩraga ndũrĩ ũndũ ũhĩtĩtie tondũ ona akĩrĩ orũme thĩka rũri no akakĩrĩ mũciĩ kwa mũndũ ũnyitĩte kĩbaro ũgĩtigĩra kũrwo ngĩcemania na kopro ũracemania na ngari ingĩ ugage atĩrĩrĩ ũko no makĩrĩ toro ici ngari tigwĩtwarithia iretwarithia ciĩna andũ atĩ mũndũ ũgũtũgwĩtĩte arĩa Ngong'u wakwĩra na kũu tũkaigua mũtiganĩte nake na mĩaka 28 mĩaka ĩrĩa mũtigĩte nayo koguo mĩaka ĩyo yothe 28 rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amĩoya agaikia ngari-inĩ na nginya ũkiuma ũkinya na kũu guothe rĩ na nĩ wonete mũthamaki matiganĩte rĩ nginya atangĩkua warĩ mũciare no wariũngaga gũkũ Moi arathana ũrathikĩrĩria baba wanyu akĩnegena rorerorera nginya kahũa gagĩthira na cai ũkĩaga mbia nĩ wonete maũndũ macio mothe KFU ĩgĩkua gũkũ kwa Mĩrĩngĩti wetagwo ya Raymond nĩ wonete makongo marĩa marĩ kĩrĩa makongo marĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa gũkũ Juja nĩ wonete magĩthira maũndũ macio mothe ũgacoka ũgakontrolwo nĩ mũndũ ũrokire thimũ ciĩkuo rĩu we nĩwe ũrĩmwĩraga ndoĩ kĩndũ gĩtagwo mbuthi nĩ ndũ nĩwe ũrĩmwĩraga atĩ sim card yaku ya mbere wagũrĩte 2,500 like seriously what you can't be serious no even the devil is a player no andũ ũtagũkorwo ũkĩra maũndũ at your age atĩ ũtuĩke atĩ kata mũndũ ũrĩa wĩ nake atĩ nĩ ũramwĩra atĩ kwarĩ thimũ yetagwo Cagemu
Na nĩyo yarĩ ya mbere kũ vibrate na Motorola tiriguo ramwira atuiruke tondu mundu ukikira that man is a witch. Yeah, he does not know what he's talking about. Yes, but you should take care. You are supposed to be always on top of the game, not letting others be on top of the game. Do not just get your years of experience. Yes. Enyihio guo wiro metige ngarini maitia maneno araiga nĩ gũka nĩ ithuĩ tũkamwĩra atĩrĩrĩ no wage gũka tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ agũconorire onea nake akaiga ndarĩ ũndũ ta ũcio atĩ ana angĩgua nĩ wĩiyĩte agwĩitĩte rĩ kĩũria no kĩmwe nake ũguo nake yũria kĩ Muthoni tukĩambĩrĩria hau nyita microphone ĩno Muthoni no endete kũrĩra microphone mũno oya microphone ĩyo rĩu tũcire rĩu haha very good. Yes. Jay we ona tutegũtinda ona tũgĩkwarĩrĩria kana kĩ rĩrĩa wokire gũkũ after a very long time nĩguo nĩ twerire Muthoni auge nĩ akena nĩ ũndũ wa gũkuona na Muthoni nĩ aregire kuga nĩ aregire piũ nĩ wakenire nĩ tondũ nĩ arega kuga no nĩ acokirie akĩnũmĩrĩria na message akĩnjĩra ndauma serious wena ũrege tũtindia na macira matarĩ na kũrĩa marĩ tindia tũtindia ĩkĩra rwĩmbo no ũhenanirie waria no ũhenanirie gũtirĩ ũndũ ta ũcio koguo nĩ augire yes atĩ nĩ hete konaga rĩu tũgĩthiĩ onea na no niĩ nĩ ndonire ona hĩndĩ warega gũkũra nĩ ndonire nĩ wacenjia na rĩu rĩrĩa wacoka rĩu ningĩ ndamwĩra atĩ no na mũndũ nĩ arega gũka tondũ boy child ĩyo nĩ yakachire kĩ my feelings ndinoka kumbe na twĩra atĩrĩrĩ nĩ aroka nĩ ndaigua igo nĩ aroka na arega mũno ũkĩmwĩra mũhũrĩre thimũ tondũ kwendete tũkũhũrĩre thimũ nĩgetha kwĩre pole already ngũmũhũrĩire onongera thimũ yake you are kaput you are gone nyamũrĩa ũkugĩte ĩtagwo ndũ ĩyo ya kuoha maĩ koki nĩ tweheririe reke maĩ matherere tiga gwĩtetera niĩ ngũkira ũguo ndĩreke maamaru Muthoni twĩre kana mũndũ no amũrũmĩrĩirie na message kĩndũ kĩa mbere nĩ ndamaka mũno tondũ ndiũĩ Jay ũguo ndiũĩ Jay akĩhenania na nĩ ndamaka mũno we ona ithuĩ tũtikũĩ kũhenania gĩcokete gũtũhenia haha tũthiĩ na mbere Jay nĩ wamakia mũno na nĩwe nĩ ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũrathiĩ rĩu magoti-inĩ nĩ wamumire thutha na message acama haya sawa ũcio hau nĩ twakĩmeria tũke hau hangĩ nĩ mũkwarĩtie na thimũ aca Jay nĩ mini miss call ndĩcia kwendaga kuga aragĩũka tondũ nĩ mũria eku atĩrĩrĩ aragĩkũhũrĩra na we ũkoragwo mwena wa digital na ũkĩ akoragwo mwena ũyũ ũngĩ kwa nini sisi atupigia na kupigia wewe kuhũrĩra nĩ kĩrathi kwa weno ndio naogopa mkachoma kumbe unajua anaogopa yani ndio ndio umenyata ale muoya wake ukinyite ũyũ ũhoro nĩ ũrĩ neneha ĩno ndeto nĩ ĩrĩ neneha no mwĩmenyerere kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mwĩmenyerere kĩndũ gĩtagwo workplace relationships especially kũngĩkinya hau ũmwe no nginya atige wĩra tondũ kũrĩa igũrũ kũngĩmenya mũkabutwo mũrĩ erĩ kamainde mwĩrage o tene nĩ kũrĩ policy he policy ya kuga atĩ andũ erĩ mararuta wĩra kambuni-inĩ ĩno matingĩtuĩka husband and wife yes nĩ mũgũthiĩ kwarĩria nja rĩu kũngĩ tũkwendaga gũtheria ũhoro ũcio nĩgetha mũthikĩrĩrio nake athererwo na nĩathererwo no tũtinauga mũtigane aca no mũcagũre wĩra kana mũcagũre family na nĩ wega rĩrĩ atirĩ batakwenagia management na mũingĩ wa bũrũri
mweruta ikwaragia ma murio eri mweruta kwaragia ma mutwarane na thayo kiria geto gwika no kaundu kamwe tu off the microphone ni tukurania riu ciuria iria riu serious nigetha tungimenya undu ucio wiho na ni uthiangite ri tumenye ndu uratiga wira tondu ugo ndigece so eno ndingĩkarutwo nĩ mũndũ na mũka hau nĩ tũkũrega tũtingĩtĩkĩra hau nĩge tũtingĩgĩtĩkĩra twagĩthũkĩra kũ rutaga macũna inyuĩ thikũ inya njia tarĩ haha but you choose to side na mũndũ ũkaga mũthenya ũmwe tondũ boy child ũrĩa mũmwĩkaga tondũ kaingĩ na kaingĩ ona rĩrĩa ngũkũ yoka ũrĩa wĩ wika tire twaigua gĩtũria kana nĩ ũkũrĩa ithagu githĩ ndugaga ũrenda ngwaci thandũgu ndirarega no rwandica na ngũkũ ngarega akauga aca ngiuga aca ndĩrĩa kwĩra rũma gũkiuga aca no keki ũkiuga ndũkũrĩa rĩu keki tigana na keki no tũraria ũhoro wa ngũkũ na tukaria horo wa kire keki ne cia ciana turaria horo wa ngũkũ na tukaria horo wa ngwaci tutirarega jei tungimenya atia jei kiria gitumaga utume indo icio ni jei ukoragwa tumite na kwira thuri acio tukareke mamenye amahota kuria mamenye mahota kuria mamenye nimewaogopa utire kuogopa hakuna mambo ya kuogopa mumenigeuka na tunakaa na nyinyi siku nyingi unatuja kugeuka muthoni ile kitu iko ni kwamba Jay amejileta ore tutura twiciragia Jay is trying to confirm it although na kadra umukania tondu ni maratuhitha muno kibico nake ni athikagiriria tauri njwe mitambo-ini nageithike eka undu mungiuga mande mukorwo mwe nake pampa tu pampa mukindikire wendo wanyu kijite ha ega musaine iratari karibu sana bwana Jay. Thank you. Asante sana and you are doing wonderful. Asante sana. Thank you. May God continue blessing you in the mightiest way possible. Bariki na kubariki sana. Amen. No kiria tuongeka rĩrĩa ũramenya nĩ ũgũcererwo ti akũhũrĩra muthoni tuhũrĩre arĩ ithu ona kĩrĩa tũmanjererwo nĩ rĩrĩ yes haha mũthaiga he andũ erĩ mahũrwo nĩ nduthi haya rĩu nduthi cihingĩte mĩbara mĩena yerĩ andũ erĩ mahũrwo nĩ nduthi kana andũ a nduthi magũthwo nĩ andũ erĩ a nduthi mauma na nduthi mauma na nduthi tondũ ona makomete bara andũ erĩ rĩu nduthi cihũire hau cikahinga mwena wa gũthiĩ na wa gũka rĩu hau nĩho ndacererwo Ngai nĩ agĩteithie matigagĩcine ngĩ tondũ rĩu nĩguo nĩ harĩ kaũndũire rĩu karahana kareform nĩguo asante sana thank you and mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩ ngetwo Man Simon